Woyani wa arutwo erũ yunivasĩtĩ-inĩ ya Nyandarua ũtanyĩtwo kwanjĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ na gũkinyanĩria kĩroto gĩa kũgĩa na yunivasĩtĩ kaunti-inĩ ĩno. No ona gũkĩrĩ o ũguo, gĩkundi kĩa atongoria a andũ ethĩ a Nyandarua kiugĩte kũrĩ na ateti matarenda tabarĩra ĩno ĩkinyanĩre, na ũguo makaingĩria ũteti wa mwĩyendo. Nĩtũrakenio nĩ itua rĩa mũtongoria witũ wa kaunti gũtigĩra atĩ nĩatindĩkanĩte na kĩroto gĩa gũkorwo na university kaunti-inĩ ya Nyandarua. Tugacoka tukaigua twĩna kĩeha nĩ tondũ tũkĩona kĩroto ta kĩu gĩkĩhũrwo, tũkĩona kĩroto ta kĩu gĩkĩagĩrwo bata na kũrũgama na kwarĩrĩrio gũkũ gĩcanjama-inĩ, tũtiraigua tũkenete na tũtiraigua twĩtĩkĩranĩtie na ũhoro ũcio. Na nĩ makweli mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũrari no ti mũroki, tondũ andũ aya nĩ itanga itiũĩ mathĩna marĩa andũ a Nyandarua maragerera, matiũĩ mathĩna aciari aitũ monaga magĩtũtwara kuma gũkũ magatũtwara Pwani University, magatũtwara Tharaka Nithi, magatũtwara Meru na arĩa angĩ Gĩthumo. Tũkũrĩte na tũgakinya haha tũkinyĩte, tũgathomera macukuru ma nanja nĩ tondũ gũkũ gwitũ gũtikoragwo na university. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa hagĩa na kamweneni rĩ, hĩndĩ ya university yarehwo gũkũ rĩ, hena atongoria meyumĩrĩtie makanjia ku politicize ũndũ ũcio wa kũrehe university. The dream has come true. Makĩaria na andĩki a mohoro marĩ mwena wa Olkarau, atongoria hamwe nao John Kirogo na Elizabeth Mwangi na angĩ mugĩte university ĩno yũkĩte kũguna amu nĩ kũhe arutwo aingĩ mweke wa kwĩmathĩra mathomo ma igũrũ o ũndũ ũmwe na kwarahũra ũtonga wa matũũra. Nĩmagathĩrĩirie thirikari ya Nyandarua nĩ kwĩhotha kũheana harĩa mathomo maya mekwanjĩrĩria kwa ihinda mwena wa Oljororoko ATC rĩrĩ waki ũyũ ũtanyĩtwo gũtabanĩrio mwena wa Captain Olkarau. The university is here to stay. The journey has already begun. Now we want a serious matter. If you want us to address issues about the university, it is not the existence of the university. We want you to address how we will get the university block in the main campus at Olkarau. Ngumuna goci tiracokerera ndagĩtarĩ Keri Badilisha, iracokerera andũ a Nyandarua hamwe na Ngai. Gũkĩrĩ ũguo, gĩkundi gĩkĩ kĩũrĩtie atongoria o mũndũ kũgucia na mwena wake matekũingĩria ũteti tabarĩra-inĩ iria irongoreirio kũguna mũingĩ. Ngiriboti Inooro TV kuma Olkarau, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.